Paul Clement amenifanyia amani cover. Ameniondolea huzuni, uchungu, amenipa uhai. Rebaraga monorora watu higorera tafadhali yago shajamu kama muthenya wa Jumatatu 30th of October 2022 nethegio gai ni undu wa gutwika maundu maria mothe mega magegania ate mothe ni tugwikira wira tukihinga mweri uyu wa October. Nethegio muno Paul Clement rwiboro ni rwega muno ni ruo ruru gutuhingurira tafadhali yago shajamuka kumania reu nginya rire cire handa thaa mugwanja tukacokeria ngai ngatho ni undu wa gutwenda na gutumenyerera. Ndirehoka Friday yaku yari njega, ngehoka weekend yaku irari njega, makirio na kiumia giki gukorwo gikiega. Tukuhoya ngai atuhe favor ya gutwarana na ithui. Wetekereka silent listeners, good morning. Diaspora habari zenu, mko poa? Niye jetago baby top, good morning. Yeah, good morning, baby top. How are you today? Today. Yes, it's a Monday. And your breathing system is coming out and saying, coming out and diverting. Whoever sprayed here. Yes. Won't say she's a goat, but not learned. But almost like a sheep, man. Yeah. Where? Anything or do? Atreri. Kai ona tiko kwe mahuhiriria ndo hasa. Ne ndo ahuhiririo. Todo yo digo siria nere ya joy. Eno ne dogo moki. No. Ena dogo moki. No togo keruta. Egatukanio na murari. Etogo ikararu mirango yo emehingore. Tunegenere tumeme toto toge tuothe. Na ngai atigwe ngai. Na tu no getoge kari turege kate. Na no ngia muthikiria to ne atwetereire ri. Yes. Ona muthikiria wega wake. Na igwa twahaya. Amenye ne kurogo twarogo hari andu mahura ndawa guku. Angodu. No matigo kiurio. Otherwise. Ngakura wega muthikiria ndenda kumenya kana kwena ndawa kana gutire. No raria we handu murango ineja. Na angimenya danger. Neko yenda. Muthikiria handraria danger. No ne dikio kana machine hawo ri. Riu gwika atia. Wambe ohihie kidogo. Na kabato ngereirwo ni rwagi. Na kiria kiuma guo. Endaga riri. Nenda kuhuririo riri. Nenda kuhuririo uguo na ukiria. Kiwatho ona hagirwo atiri kiwatho. No no ngiuhiriria muteo. Kiwatho ndio matimenyaga. Na nie nyothomire horo indo ici. Wagirwo kunia ndeka 45 kuma ahuhiriria. Ni kuoke we kuhingure guothe. No ngeingira riu muhomo yo ri ithiaga na thiini igathie mahuri-ini. Nio turameria. Ho utiga ha urameria. Still no ri thumbuka waikaranga. Nginyo tiga ni athira riu biu. To ni ora wa kinyo nginyo tiga ni athira turigika atia riu. Turigika atia. Atiguito guku. Na no turotuma tuthiko gutari kuhuhiriria. Oh, very good. Na igwa nitoke heoga first aid kidogo. Eni. Unekegega no ti atene kuhona tuhonete. Ni horo wigio kwehe hinya. Tagu yekira kiruga mwaki. Ni horo wa kwehe hinya. To nyamu ogigwa oni rahihia ri. I tell you. Ithiaga ikora nyamu etagwo alumini. Yes. Alumini ikora kuria mahuri-ini. Riu thia kumakia alumini uguo. Kumakia alumini. Nikio mundu areka. Ni kora gwa twenda gweka. Alumini ucigo thisi menyere. Ocio alumini ne cio kumenyera. Wiguo na wahihia ri ndwaigua ndu. Bas. Riu no gukiringa to gukiringa. Tweregaine kuria gwitagwo base. Kuria mwena wa base. Itutiagithire base. Ni na tucokeria ngatho andu othe matunyitirire ku mwena ucio. Yes. Na mokite ndu wa kunyitirira jambe wigitwo Joseph. Yes. Joseph Wakapur. Yeah. Wakavura. Eni. Wakavura riu twagithie kuria mwena wa base tukihurukia mamu wao. Na maundu magigiuka wega. Yes. Na tugagicokeria andu aria othe manyitirire Wakavura Joseph ngatho. Kundu guothe kuria twakiumite. Hali popote wamekaukia kwa othe maruma. Guka hana gucokerio mundu o mundu. Mamukire ngatho citu. Na tukihunjirio wega muno ni Bishop JJ. Yes. Aini makire kuo. Ona aratona biashara othe ahuri a biashara. Yes. Ni twakenire muno na tugikena na gukinya mbeca. Yes. Na tugikena ni kumenya gutire vara. Yes. Na ngai agitigwe ngai. Koja twakenire muno ni kumenya. Uhoro cio wa kumenya gutire ri. Twakenire ni mbeca. Mbeca geithe kai gatondu north. Haria hothe mwaruma. Na tugikena muno actually ni kuigua na kuona kwionera na maitho. Kwanyu kuhia no githirioni. Yes.
gutire bara na kuhio no gwito Nyandarua na ngai agugitigwe ngai. Yes, na riu tukimenya atiriri mundu ari na wira ucio munene muno ri etagwo kuu nikuo kururia ucio nä mundu rä a tå na wä ra å cio rä u amenye atigä rä re atä rä rä amenye atigä rä atä mwena å cio rä maå ndå nä moka wega akä rä guo na kå u nä kuo kå rå ria nä kuo kå rå ria wikendi akuä ra ianaga atä no rarä njega no gå thå hana harä a ndathi kå rä a gå gwä two thå gå no ipaci na ndahota kå roka mwena å gwä two kwa ngoma tå på thå gå no ikå hiana atä andå maå ndå meconjo na ngoma tu maå ndå meconjo tauga atä reke njoke tå rutä re må thikä ria wä ra kawaida tå menyera maå ndå maikarä te gä thogoro nä kwega nä kå hurå ka å guo kwä thikä ra gwithä ra ä to å tarä na maå ndå maingä å kä rä namo no gwä thikä ra niguo ire ndä ragä thoma kå rä a gwitå gwä tagwo Our Lady of the Rosary Catholic Parish of the Rosary Ridgeways tå rahunjä rio wega må no nä batha witå wä tagwo Father Mũrira na rä u kuma hau nä gå gä turiza na gå tuma nguo ibungo inya cia mwana niguo mwana hote kå roka na kuma hau nä gå kä roka wega å kahora å guo nä getha tå korwo tå gä canjamå ka kiumia gä kä na tå hinge må thenya å yå na njä ra njega tiga twagä coka twakä hä two nä kä å ndå kä u gä tå kora studio no rä u nä ndä raigua gå thiä te wega nä kå rathiä nakio kä å ndå gä kä gå thi gä thirä te tondå rä u rä era rä na boithoni rä nä rä gå thira tondå ithuä tå kå rä nyua tå gå thi tå rä nyuä te na maå ndå moke wega koguo tå korwo tå gä teithia rä rä gathaia ndarä kora kå hiana å rä a kuma athaici we kwanyu kå hiana atä na tå chonjo nä tå kä riraga no tigano må thigå tagwo Ndambuki nä wa harä a kä anda kidogo kå rä a ngoma tå på Ndambuki nä andå arä a rä rä matendete gwä thamba maita maingä na no wega na matiendete kå ruta kagoti tondå bengi yake Ndambuki maica make mothe ndarä ya mpesa na ndarä bengi indo ciake ciaikara igoti-inä igoti rä tumetwo maita merä å ndå ndå ä mbå kana kä rä a meretie rä u Ndambuki igoti rä ake rä thä iniä rä he kamunyore he muko wi haha aikia mbeca ciake rĩ agacoka gatuma wega hingo ciothe kĩrĩa thũkũma agaikia hau koguo Ndambuki angĩrwo kũrathio nĩ millionaire kũrathio Saudi Arabia oguo hana noguo gũkũra akorwo na indo ciake ciothe mũhuko kĩrwo kũrathio matu-inĩ kana gwathio America Ndambuki indo ciake ciaha mũhuko-inĩ rĩu nake mũtumia ake ararehe thĩna mũno kagoti gaka nĩ kagire gĩko mũno no mũtumia ndoĩ Ndambuki mutumia ndoi indo ciothe ikorwo kagoti-inä kagoti-inä karä Ndambuki akomete å guo mutumia nä augä te nä ekå hå ra kagoti karä kå nake Ndambuki uga nä arä hå ra na aramenya tondå gaka no kwagekä ra rå cinä nä kaba kahå ro tene ono tukå etoro nä getha kome kararä gakä hå rwo nä rå huho nä guo agekä ra rå cio mutumia ndå no karinda å guo nakahutahutia na buni nä mbeca itirä na thä na ciarä mutumia nä kakagoti Ndambuki etoro tigacurio kagoti ka Ndambuki nä gacurio nä mutumia ira tondå akomaga tene må no tondå nake nä må kä ri wa gä thaa kahå rwo na karacurio kararä kå rä u gä ke atä kome kararä gakä hå rwo nä rå huho no tukorä na niä nä njugä re karuho kau kaka ka ngoma ici cia gå thiå rå rå ka ngoma cianga ici thiå rå kaga cioka nginya kå rä å guo kå rä a mbere ndaigua ruo rå kä rä te nä menyaga å rä a rå kä rä te rwathire wa divert rwacoka left nä guo cu rwa mbata rwacoka rwagera hau ha Ndambuki kumbe ruo rå rä rũbärire kagoti rwagaikia må tä igå rå na rwathiä na ngå ingä ciuma kå u aya Ndambuki mutumia ndå kä re rå cinä kagoti nä arakona na ndoä nä karahå rirwo na kena mamirioni ma mbeca na ndoä Ndambuki ndoä nä karahå rirwo na nä akaga we nä må tumia må tarä kå rathire rä u no manjia gå thiå rå rå ka gwetha kana gwä kå ndå nguäria hatä te må titå na nä kå rä igå rå rä u Ndambuki rä gå thiå rå ka å guo niä ndona andå marathiå rå ka kå rä å guo må titå-inä magä cåthagia mä tä igå rå rä u hangå nä ho ndä morire ndamenya kagoti gekå na å rä a kå ragä thire nakararä na mbeca na mbeca no må tumia ndaramenyaga rä u Ndambuki nä å rauga rå cinä kanyamå
gaka kaihũire mbeca ũguo karena tangiri cigana kana mbeca njega togwĩciria kũringana na rũbikinyo akĩhiũka kũu akĩhiũka mũndũ ũcio acĩvĩte mĩaka yothe ndangĩaga kĩndũ ngiri 8 gũthi na igũrũ nĩ njega mũno 8 yes ciĩka goti-inĩ ta imagine cia mĩaka igana nĩ cia mĩaka kĩndũ 21 years koguo na nginya ngiri ĩrĩa ya tene na ya tene ĩrĩ kagoti-inĩ kau ona atua gũcenjia gathi gũcenjia ika oneka nĩ agĩcenjerio atirĩ na thĩna ndambakĩra mũtumia wake rĩ nĩwe mokire na kĩ na ithanwa ona atĩ mateme mũtĩ ũgwe amwe rĩu mwatema mũtĩ ũyũ mũtĩ na ndũrĩ na mahĩtia nĩ marona kagoti nĩ kona kĩndũ mũtĩ igũrũ mateme na ithanwa mũtĩ ũrĩa mĩrahanĩkwo nĩ gũthũkia marathũkia ithe twethe mwanake ũngĩambata kana kĩhĩ na tona ithire thukuru rĩ reke twethe rĩrĩ nduano he rũrũ na harĩa kĩanda kũrĩa andũ makoragwo na nduano akĩrĩ kũnyuguta nduano ĩhutia harĩa ĩhocie igoti-inĩ mũharũrũkie tũgucie kĩ mũrĩtarũrĩre mĩtĩ igũrũ koguo othe ngoma tupu na area yothe ya ndambũkire no ngĩhota gũthimithia nduano harĩ igũrũ ĩingĩra mũhuko ihate ikwenda mwanake munini mauga nĩ niĩ we nĩwe mwanake acio angĩ gũtirĩ mũndũ wa rika rĩakwa tondũ acio angĩ nĩ mĩaka 70 something na we nĩwe 40 aca acio angĩ nacio nĩ ana rĩu nĩ ciana mwanake wĩna hinya mũkũrakũrũ no nĩ mwanake oya macini 83 84 mũndũ ta ũcio nĩ kũhota kũhutithia harĩa igũrũ oya ndwano ndahuria ndwano gĩthiĩ kũmenyuguta ĩhocie harĩa kagoti-inĩ rĩ ĩgaka mũndũ ka ngathĩti acio rĩu nĩ makĩhocie tondũ nĩo me harĩa kana maikarie igoti ihĩ ciumĩre ĩyo nĩyo best ihĩ ciumĩre cihambe mĩtĩ-inĩ thaa mũgwanja cio igoti nao matikaume hau tondũ rĩu nĩ mamenyire kwĩna mbeca oya ngathĩti ndahuria nyamũ wathiĩ ũĩ atĩa ĩthiĩ wega ta wega nĩguo menye ũrĩa bũrũri ũikarĩte nothe maũndũ megũikara yandĩkĩtwo gata wega atĩ we twara kĩrĩkanĩro kĩu na kũu niĩ tũtiguanĩte na mwathani o mũgeciria ndehera Novo kana Atlas ndĩhĩtithio nacio Musalia Mudavadi kũrega kũhĩtana kĩrĩkanĩro matirĩ that close that atĩ ũguo close ũguo andũ mareciria ona ngoro ena 4 kanyamũ kau rĩ no ngoro nĩ ndakũhea weheria kĩrĩkanĩro kĩu ũtware na kũu reke ndĩhĩtithio ũguo no korwo ena kĩndũ Novo kana Atlas tũtirĩ that close ũguo na matũraga tharaũ araiga matirĩ that close matũire nau na baba itu tondũ baba hana atĩa ũkĩmũthoma matirĩ that close which is okay tondũ nĩ choice ya mũndũ ingĩona kanyamũ kana mũndũ aragĩa rĩ nĩ kĩo gĩake ona matarĩ hakuhĩ close nake rĩ arĩa othe mahĩtithirio rĩ no ĩna mbeca ta ũcio no ĩna bilioni 4 billion ũcio atũthomithia atĩa ũcio atũthomithia mũndũ arokaga nĩ thĩna wake mũndũ arokagio nĩ thĩna wake mũndũ athiaga kanitha nĩ thĩna wake na mũndũ ahoya kĩrĩa kwenda nĩ thĩna wake aingĩra na thutha handĩkĩtwo gata wega atĩ mũkora angĩhĩtia mũmenye nĩ mũkora aingĩre kũrĩa kanitha-inĩ ka mũreke ahoe mũreke ahoerwo acoke agoce wega acoke ahothe auma kanitha ha mũrango-inĩ rĩ hĩndĩ mũmũgambia kacha mũthi mũkamũcirithia hĩndĩ ĩyo rĩgathĩ gũtara arĩa manyitaga andũ me kanitha-inĩ kana kũmaikĩria tear gas me kanitha me kũrĩa kanitha-inĩ thĩinĩ tarara marĩkie kwaria na Ngai wao wĩke atĩ ũhothe kanyamũ karĩa ũkuĩte tigĩre Ngai kanyamũ ũcoke ningĩ ũgoce no kiuma harĩa ona nĩ ũherete ni gũtari na tũkona no wega tau gata wega reke ngĩhiũke harĩa gatagatĩ na ihenya tuone nĩ atĩa please ndĩrenda kũria honge mwanya especially ndavoya ongone ta rũhonge rwa EACC rwa DCI rwa KCC ICC KBC CBC honge icio ciothe ndaviũria ũma tafadhali manjĩre atĩrĩrĩ njagĩrĩirwo gũkoma kũ either nyũmba ya ngavana kana ngomage ngari-inĩ nĩ ndamũria tafadhali mũrega Baicũ rĩ kugatarwo nĩ honge icio kũragĩrwo nĩ gũkoma mũrega Baicũ nĩ rĩrĩ nĩ mũthuri wa ngavana ngavana wĩtagwo Kawĩra Mwangaza ũrĩa wa Mĩrũ no ũrathurĩtwo ti ũrathurĩtwo nĩ mũthuri spouse mũtumia nĩ ũrathurĩtwo nake mũthuri ũyũ rĩ nĩwe mũthuri wa ngavana
na nä arerwo nä arahå thä ra indo cia kauntä må no nginya ngari cia kauntä nginya gå koma nyå mba ya ngavana tondå kå rerekana MCA makä å rio rä nä marauga ndagakome nyå mba ä yo tondå nä ya ngavana nake o akaråga makoria atä rä rä ndamå ria ä tä rä rä honge ici ciothe EACC ICC KBC KCB CBC må njä re Kenjeraga uria maundu mahiana matũra-inĩ njagĩrĩirie gũkomia kũ abati gũkoma kũ atarĩrio na gũthiĩ na ngari ĩrĩkũ nĩ gũthiĩ na ngari ĩrĩkũ kana nĩ agakoma ngari-inĩ still nĩ tondũ akinyia ĩno ya kaunti nĩ tondũ akinyia na bati nginya gũkorwo na security nĩ tondũ akinyia mũtumia rĩu akaingĩra nyũmba ya ngavana we twagĩtigirwo ngari-inĩ akome ona we ndereba yake no arenda kũmũkua thirikari ĩkarega thirikari ĩkwenda kĩrorwo nĩ ĩrorwo tondũ mũndũ ũyũ kĩhaca-rĩ kĩwatho-rĩ nĩ abatiĩ gũkorwo onake inclusive nĩ ngavana mũnini no ndĩroria atĩrĩrĩ karĩ owe wĩna mũthuri mũtumia ũyũ tondũ igũtikĩrĩ na magavana aingĩ mũno atumia na tũtiraigua mena mathĩna na ngavana wĩtagwo Susan Kĩhĩka tũtiraigua Mbũrũ Kĩhĩka kana Mbũrũ agĩe na thĩna twĩna ngavana ũngĩ wĩtagwo Wainũ wa Igũrũ tũtiraigua wakirie na maũndũ twĩna ũngĩ wĩtagwo Cecily Mbarire tũtirĩ tũraigua hũĩ karĩ owe wĩna mũthuri tombo wa mũmĩrũ ũngĩrora wega ũringithanie na wega rĩ ũngĩtua kwĩrwo ũhoro wa maĩ tombo wa mũmĩrũ tigua wa yangĩ nĩ ũthiũvaga mũmĩrũ nĩ special nĩ ũthiũvaga na ihenya very good salimia fundi wa viatu Kenyatta Road anaitwa Benjamin radio yake inashinanga kameme we fundi wa iratu wetagwo Benja kana Benjamin Kenyatta Road ũtũragia radio yaku kameme geithĩka ndeto icio nĩ itũkinyĩire kanyoni nĩ gatũkunyĩire na bodaboda icio ciothe ciĩ hau ũguo hau Kenyatta Road acio makorwo me kameme damu na matũgeithĩria wa kĩmũndũi na atumia iratu othe harĩa hothe mwarũma na maticenjagia kothi ĩyo tingĩ it's a very serious course tondũ nĩ kwega wa kothi ĩyo nduthia ndũrũraga ndũkona mĩhang'o ĩyo ya gũkũgia waikara thĩ nĩ waikara ona watũtũmagĩra tũgĩthi natharĩ etagwo bundi Ndũng'ũ eciria no ũtumaga iratũ hau macinarĩ rĩu waikara thĩ we wĩ bundi wa iratũ-rĩ ũkaga mũndũ agoka na kĩratũ gĩake ũkamũtumĩra agoka agakĩoya tiwo mũtwarĩre nĩwona wĩra ũcio nĩ mũtimũritũ ũguo ũkamũtigĩra mbeca nĩwona mbeca mũno agakũhũrĩra rangi o bundi ũcio ũgekĩrĩrwo ngamu ũgekĩrwo cũrũ kaigue gĩgathiũrũrũkio uthi gĩothe nĩwona gĩgacoka rĩrĩ kĩngĩhana ta kĩrora bara mwena ũmwe torora bara rĩ gĩgekĩrwo gacoro kangĩ kanuthu gĩkeyoya nĩ andũ makoragwo magĩcora mũno actually nĩ ta macontractor nĩ andũ mawĩra mwega acoraga kaigĩrĩra kĩratũ hau ũguo gakotoninĩ nĩ twamatambũra mũno bundi ya iratũ mũndũ tũngĩenda kwaria nake wega kahora nĩwona aya mamatwaragĩra iratũ aya mamatwaragĩra iratũ kũrĩa ugaga gĩtumwo gĩ kũgũrũ na nĩwona gĩgĩtumwo gĩkũrũ no athecwo agacoka ningĩ onogo nĩ gĩgũtumwo rĩ nĩ anengera bundi ũcio kuria kugereire kuria kurangite amune kina matoro mai ma ng'ombe kuria gutiukaniirie ukanengera fundi uriku fundi uyu fundi ona ndari na thina ni agathondeka fundi agathondeka wega na agakuhurira rangi agakunengera ugerie uigue kana ni kiroka wega wageria wathima kinya meriri na ndurihite ri ugathie biu so sad ukaga kuriha fundi uriku kama ukaga kuriha no menye matura maikarite thi na niguo ngamu enungaga biu nĩ manungairwo nĩ ngamu ĩyo na ngamu ĩyo ona kĩrĩa gĩtũma njokerie bundi acio ngatho no yo ĩhũthĩragwo nĩ ciana iria cikoragwo gũkũ barabara cia ndigũ ũrĩa ugaga atĩ ciana nĩ iragucia ngamu nĩyo koguo bundi ũcio na kiuma hau aingĩ makoragwo marĩ arĩ nĩ ũndũ wa kũgucia ngamu ĩno nawe bundi tafadhali onawe kĩratũ gĩa customer rĩ taruo ngoro ora fundi ukaha mwana wetua muno tutikamuhutie kidogo na tinyuothe no umwe kwanza ucio ni ndimwe akorwo koinange street wa mbere atoro kiratu agacambia andu aria angi othe moi mundu ucio ati kiria kiratu kiu githirite gitairia kianitie kiratu kiugo ucio ni wa kirumbo uri othe kameme uguo kiratu kuinama mikanye kumonyo
nyoka na ndu akira ngogo ndungimenya na theke na irima ndu atari horo acoka thondeka atwarira akathondeka kiratu giaku wega ukamethina gesande mwe agacoka agetwo theni riri hari uthoni urathio Murang'a ri na mutumia yake ndakuririkanaga amukwira giakwa akona ke mutumia ongiri nake ne uthia naku akona kiratu giki ngikio ngire ti kiang'ania na kina bundi na hindi yo wathi ongone wahanyu na ni ukwenda guthi uthoni ucio ugakora ahingire tene tondu athire na kiratu giaku nikio akirire agithie kuria no ti inge no umwe Kawa, tuthiete wega. Na wamuria akwira ni road test, ngagikune kiratu ataramenya kana kirathie wega. Adacho ni maruta wira mwega muno. Tumacokeria ngatho. Matongoretio ni Benjamin atwero Kenyatta Road. Ucio Kenyatta Road. Yes. Na Benjamin onawe taru ni turero ni andu a health. Ugituma kiratu tigana na irio. Tondu amenya mundu ucio kurangite kinaki na getiratumika na gloves tondu no nginya uigue rurigi wega haria ruri Herothi maraiga atia ugituma kiratu eheria githeri na mutura na mitungo tondu mundu ucio kuria gutuikaniirie no githie maguru matheri no reke ngwire kihenjo yo so evil acha reke ngwire Herothi maraiga atia reke ngwire Herothi nio mariti horo ucio na magekira turembeko kuu ni mekirite tubandiko ikingi-ini cia thitima ati please food airatu mugituma iratu tigai kuria githeri ngia thambutha mandathi thambutha na mitura na withambe na thabuni kamwiro thiete gwika atia amwira no kiora korora no kisambia mabundi uguo coke utigare ni no mundu ndakarie no riri no wega riri wigotheru utheru ni bata muno na niwe ndira kwanja niwe korwo wekuite maundu mo no by the way no we kiratu tita thibitari ati ndagitari ni agwikira gloves agakorora na gukuru rimi aguthambia magego akanyita riu rirejeku na kiratu ni tafu muno ni aige gukuthukiria gloves ciothe ona iria cithambagia cioro icio no githambia kioro ona gwaku ni uraharukia glove ndaihu ukahota gwika atia gukumutha kioro kiu na ka scrub ugakumutha wega ruga wakumutha uguo ri tondu no igwa ri guoko no igwa ni kuhithe fundi iratukunathia fundi iratu ri ndarikira gloves na hindi yo ru agituma kiatu ri akakumwa akagerera hau wera ngumu icio igere haha akaja utuma kiratu na hindi aratuma kiratu ri no araria na ari angi wena yo wega matakanga iri muno agitumaga kiratu kiu tutiraia matikari no abo hore uthi uthi withambe wega you know na metheriri no na gatiro gatiro kanini no gatiro kanini hau maratumira iratu ogoneta tu irio riria ri agaikia hau tondu kaingi maikagia kiratu-ini kiria kinene na ni amwe koguo ni turore hau no tukurora macio ni mega ta maka foka igo fundi arera ciana ciake ciothe ciathiruraya na iratu ni andu a nguvu muno he fundi joy watumaga iratu kuria mwena wa Warubagon igue that was 1959 fundi ucio tha ici ciana ciake aria twoguka ni ciana ciake ciumite ruraya ni wira mwega na no iratu theri tugaga wira ni wira haria tugucoka kuceka no hau ha Herothi no according to Dr. Moth Kehenjo rehe horo wa ucio ngia gwitagwo atia Jenirea ucio hai ithe ti mutumia wa Samine ucio ri niwe mundu uria njui wa mbere kuruta mucumari wa mathiko makwa haya ni arutire ucio ne thiraneirie tondu niki akehen kuria Simba Center kuria River Road ri akehenio ni mutumia wa Mjoro tuikarite nake hau ithueri ni story twariaga
tukiendagia CD mutumia Mjoro na Jenirea na niĩ ndĩ hau turendia rĩu CD ciakwa nĩcio iragũrwo no raria no rĩu Jenirea rĩ ndoĩ kĩhenjo nũ akĩrwo atĩrĩrĩ ayena ciana ciaku rĩone tiũĩ kĩhenjo nũ tiũĩ nĩ andũ maugaga ciũragie kĩhenjo na venye watu wanapenda kĩhenjo ni mugani haya atĩ mzee anakaa kuchimbwa na tiũĩ nĩ wao rĩu ũyũ Jenirea akĩrwo nĩ Mjoro atĩrĩrĩ nĩwe CD cia kĩhenjo iragũrwo kũgũrwo na nĩũĩ nĩ arahurũkire rĩu nĩ itherũ rĩhiana atĩa no ũrũgamĩte haha rĩ nĩ ũroya mũcumarĩ atĩ rĩu Jenirea nĩ arutire mbeca na erwo nĩ niĩ ndĩra mũcumarĩ rĩ akĩnengera cigana ciarĩ 500 hĩndĩ ĩyo na citiakĩrĩ mbeca njega rĩu agĩcoka akĩrwo mũtumia ũcio ũgĩte ũguo we muoyo ũcio nĩ gũtũra mĩndĩ na mĩndĩ ona mbeca icio twarĩire nake